Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinashara cia rucini nginya thaa 4 cia hwaini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na rucini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria turutwo kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus TV na thiini wa YouTube na Facebook. Uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndimatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndimahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona ni no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki.
gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩria na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame, na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire, nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra. Ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũngũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria mothiũ makwa, ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku ũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga, ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ Mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimio kombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenya na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohorwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie, ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwaga na nĩ ikwagithio kĩene, no we wĩ Ngai
nĩ tondũ mahuru marĩa mahuthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ngaragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, iguĩrĩra andũ aku tha. We waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Nĩ Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩna indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ,
twagucokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe ona ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũũru rũrũ nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ, rũrũ rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mũgakinya tene mwĩrori wa Theophilus TV tondũ igongona rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Kĩrĩma-inĩ nĩ kuma maũndũ mega, tũkagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ, tũgĩtongorio nĩ worship band, tũthathaia Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ, twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tũkagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band, matũtongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wakuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai, tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai, tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen. Ngai nĩ twakwambararia mũno na twakũgoca mũno Mwathani
nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tongoria kĩgongona gĩkĩ arĩwe Mwathani, ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai witũ nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na ũthererie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Matherie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũmaririkane na ũmahotanĩre o harĩa mũndũ arĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩtuonete cioneki, nĩtũrotete iroto. Jehova, maũndũ marĩa tuonetie Ngai na ũkamaguũria, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Cioneki iria tuonete cia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa maũndũ maya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera mũno. Wĩra ũyũ wĩgocithie naguo na wĩonanie igũrũ rĩaguo. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkane andũ aku arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ cia kumagara, cia gũcoka, Jehova, me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa moimagarĩte na magakinya na thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩcoka na kũrĩa moimĩte na ũkamakinyia na thayũ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ngũkũhoya rũciinĩ rũrũ Mwathani, ũririkane andũ arĩa othe marĩ na maruo, ũririkane andũ arĩa othe marĩ na mathĩna, ũririkane andũ othe arĩa arwaru. Mahotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We ũhonanagia, honia athuri aya makomete mathibitarĩ, ona aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. We ũiguagĩra andũ aku tha, maiguĩrĩre tha, ũmehererie mĩrimũ ĩno na ndwari ici, nĩgetha mahote gũgũtungata na marute ũira mũige nĩ ũhonanagia. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakũhoya na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ndungata ici irutaga. Moimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiĩ kũmathia, no nĩ ũtũmaga mone Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, tondũ we nĩwe ũmerĩte moimagare, mamathe, Jehova, na maringaringe. Nĩ mathĩkĩire uge waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa miumagarĩre-inĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩmathĩrie-inĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũringaringĩre-inĩ wao wa mũrango. Mahingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Moimagara kũmatha reke mone Mwathani. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, o mũndũ arĩ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na itũũra rĩrĩa arĩ, ndoiga wĩra wa moko mao nĩ ũgũgũtĩithia na nĩ ũgũkũgocithia. Thigino yao ndĩkwanangwo nĩ Saitani, ndĩkũhurunjwo nĩ ndamathia. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha na rĩrogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, watwĩhokera guo nĩgetha twanĩrĩra na tuge we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga harĩwe tũgĩkwambararia rũciinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra tiga nĩwe Mwathani tũngĩrĩ kũhoteka, tiga nĩwe Ngai ũtũrũwĩrĩire tũngĩrĩ kũnyitwo mĩgwate. No nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũgitĩra na gũtũhitha. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgariũranĩte na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Tũtigithũkanie na arĩa a thinagogi ya Saitani, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie Mwathani. Nĩ wega reke tũiganwo nĩ wega waku rũciinĩ rũrũ, reke tũiganwo nĩ kiugo gĩaku rũciinĩ rũrũ, reke tũtongorio nĩ ũtugi waku Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai ũka nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa matarĩ hĩndĩ tũtekwamũkĩra. Twĩ moko-inĩ maku. We nĩwe mũrutani witũ mũnene, na we nĩwe twetereirio tũthomithie. We nĩwe twetereirio twarane hamwe na ithuĩ, na we nĩwe twĩhokete. Ũtatũ Mũtheru matũũraga mendanĩte, na marĩa atatũ gũtirĩ ũngĩcambia ũrĩa ũngĩ kana ũngĩmena ũrĩa ũngĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Ngai,
twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, twĩ moko-inĩ maku Roho Mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru ndagika-ini ino na ithaa riri we uhana atia na uikarite atia uhonokio-ini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngaikara wega kiugo-ini kia Ngai uria wi iguru muno na ngaikara hotanĩirwo nĩ Jesu witu muthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩa twĩhokera, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twerwo tũkĩre twaringaringwo, waringaringwo ũrĩa ũngĩ aringaringwo na arĩa angĩ kwao marĩ mũthenya me wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na angĩ me mĩciĩ tondũ mathaa nĩ matiganĩte, angĩ nĩ gũkĩra marokĩra. No njĩra ĩrĩa wagũthagũthwo nayo werwo warahũke nigetha twambararie kiugo kia Ngai, nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai ona nĩ yagĩrĩire akwarahũre nayo na nigetha twaranĩrie na tuigue mũgambo wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ hinya na wega wa Ngai, na ũgakorwo ũnginyĩirie haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai witũ kũharĩrĩirie na kwarahũkaga gũkĩra o rũcinĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Kwarahũkaga kũigua mũgambo wa Ngai mathaa ta maya nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Gũtwarana na Ngai nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ ũrĩ ũhoti mũnene na hinya mũingĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana nawe wega na tũgakorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29. Nĩ ũkũnjĩra tũrakinyĩtie mũraini-inĩ wa kaigana. Ira nĩndĩroimĩrire mbere hanini, no nĩ wega gũthikagĩrĩria roho wa Ngai na nĩ wega gwathĩkagĩra mũgambo wa ũrĩa ũtwĩtĩte na ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Mũgambo wa Ngai nĩ ũkũigua, mũgambo wa Ngai nĩ ngũigua, hinya wa Ngai nĩ ngũwona, na ũtorania wa Ngai witũ no ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akoretwo akĩnduta ũhoro wa icagi-inĩ, nyũmba-inĩ iria mwaikaraga. Nyũmba-inĩ iria mwaikaraga, nyũmba ĩyo ti gũthambio yathambagio kaingĩ, nĩ kũhatwo yahatagwo, tondũ nyũmba nyingĩ ciakoragwo ikĩrĩ ngoroge na ngando nĩ moimĩte kũraihu, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩa ingĩ ciao ciakoragwo ci cia ndoro, na ũngĩonire nyũmba nginya ya mĩbaibũ nĩ kũmaka wa makaga. Kwanja kũrĩ makaga ya mĩbaibũ ĩgacoka ĩgekĩrwo ndirica cia icicio. Haiya ũhoro ũcio ũkagegia andũ mũno. Ĩgacoka ĩrokorogwo, ĩkorogwo thĩ na ĩkĩrwo red oxide, weka ũtakĩrĩ mũtongu mũno. Bwana asifiwe sana. Na no gũkĩrĩ makoragwo na nyũmba nene ya mbaũ, nyũmba nene no ti ngoroge thĩ. Ũguo rĩ, nyũmba ĩyo nĩ kũhatwo yahatagwo thĩ na ĩgathera. Na mũtumia mũgĩ na mũtumia ũrĩa ũharagĩrĩria mũciĩ wake rĩ, ona ndigwĩciria nĩ maingĩraga riko no mũthĩ, mũndũ atambĩte gwĩthamba, mũndũ atambĩte kũharĩrĩria nyũmba yake, mũndũ atambĩte kũhata nyũmba, ĩkarwo ĩgathondekwo, ũgacoka ũkona rĩu nĩ ingĩra riko gũkĩharĩrĩria gĩa kũrĩa na gĩa gũkĩnyua. Ngai witũ arandeithia, nyũmba citũ nĩ ngũrũ no tũtiracimenyerera. Nyũmba citũ itariĩ ta nyũmba iria cia gĩcagi, no tũtiracihata igathera. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ harĩ ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai aratũcukĩra, nĩ harĩ ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai aranjukĩra niĩ, nĩ harĩ ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai aragũcukĩra we. Nyũmba yaku rĩ nĩ ĩbatiĩ nĩ kũmenyererwo. Nyũmba yaku rĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩhata wega, tondũ nĩwe ũĩ kona ciothe, nĩwe ũĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, na nyũmba yaku nĩwe ũĩ harĩa ũigĩte kila kĩndũ, nĩwe ũĩ harĩa ũigaga dokumenti ciaku, nĩwe ũĩ harĩa ũigaga indo ciaku cia bata, nĩwe ũĩ. No rĩrĩ nyũmba ici ti theru.
ariũ na ithe witũ nyũmba ici ti theru. Nĩ atĩ ũũ twĩkĩte tũracukĩrwo nĩ Ngai gũkorwo nyũmba citũ cina gĩko. Nĩkĩ gĩkĩ tũingĩrĩtie thĩinĩ wa rumu-inĩ itũ ya gũthathaĩra Ngai, ya kũgocera Ngai, nĩgetha nyũmba ĩno yoneke ina gĩko? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ikinya rĩrĩkũ tũkinyĩte rĩkaga gũteithia Ngai ũyũ watwĩtire? Ona ũngĩingĩrire kwa mũndũ ũkore nyũmba ĩyo ĩtarĩ hate nĩ yamenyekaga na yaitagwo tũmaĩ ĩkahatwo ĩkang'ara wega mũno. Tani ndarĩ mũhati nyũmba itũ mũno, na itũ yarĩ njega, yarĩ ya mabati, tuigaga nĩ ya mabati mĩena yothe, nyũmba ya mabati mĩena yothe mwena na igũrũ, ti ya ndoro, ti ya mbao. Ĩyo nĩ nyũmba unique. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba ĩyo yakoragwo na yakĩtwo na mbito. Rĩu hagĩkoragwo na mũndũ wagĩa na mbeca aka na mbao, tũburemu tũu twa mbao tũkoneka twĩ twa bata mũno, atĩ no ũigĩrĩre kĩndũ, tondũ bito nĩ rwa raũndi. Bwana asifiwe sana. Na ũguo rĩ, hena maũndũ ma tene tũcokereire, hena maũndũ ma tene tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, hena maũndũ makũrũ macokete meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũhata nyũmba ĩno, na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyerera. Ariũ na ithe witũ, rekei tũmenyerere uge wa Jehova Ngai, rekei tũmenyerere kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tũmenyerere ũtheru wa Ngai witũ. Tũtikae kũnoga nĩ kũhata nyũmba ĩno ya meciria, tũtikae kũnoga nĩ kũhata ngoro ĩno, mwĩrĩ ũyũ tũtikariganĩrwo nĩguo wĩriragĩria maũndũ ma kũrakaria Ngai, na nĩguo wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai. Ũguo rĩ, rekei twarahũke, tũmenye nyũmba citũ iracukĩrwo gĩko nĩkĩ, meciria maku maracukĩrwo gĩko nĩkĩ, ngoro yaku iracukĩrwo gĩko nĩkĩ. Roho wa Ngai ndaragia no hinga, ndarĩ ũhinga, ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na Ngai witũ nĩ mũtheru, na maũndũ mothe magacĩraga nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũririkana. Angĩkorwo nĩũramenya he handũ wĩna kageca, nĩ wega gwĩthamba, nĩ wega gwĩtheria, nĩ wega kumbũra, nĩ wega kũgerera njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ nĩ twĩhagia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, gĩkeno kĩa Ngai kĩa ũhonokio nĩ gĩkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ wega wĩmenye, ũmenye njĩra iria ũgerete nĩ irĩkũ, ũmenye njĩra iria ũgerete ikarakaria Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ irĩkũ, nĩgetha tũtige gũcukĩrwo nyũmba citũ ciahana nyũmba iria ngũrũ. Ũguo rĩ, nĩ twacoka na thutha, nĩ twacoka na thutha mĩikarĩre-inĩ, nĩ twacoka na thutha muonere-inĩ wa maũndũ, nĩ twacoka na thutha mũiguĩre-inĩ na mũtaũkĩre-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nyũmba ĩyo nyingĩrio nyũmba cia andũ aingĩ mũno, ngoro-inĩ, meciria-inĩ, na ũkona nĩ manyũmba ĩyo ĩna gĩko. Na nĩ wega gũtheria nyũmba ĩno, nĩ wega gũtheria ũndũ ũyũ, na nĩ wega kwĩra Ngai atũrekere, tondũ tũrĩhia, tũrĩaganu, twĩkaga maũndũ matangĩgocithia Ngai. No Ngai witũ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ twĩkoraga to tũrĩ andũ, no nĩ wega Ngai witũ andeithie na agũteithie, tũtige kũmenyera kũhaka nyũmba cia Ngai witũ gĩko, na nĩyo ngoro yaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga, he maũndũ maku makũrũ ũcokereire, he maũndũ maku makũrũ marakũgia. Reke maũndũ macio makũrũ, angĩkorwo nĩ werũhĩirio mũtũrĩre, angĩkorwo nĩ ũcenjeirio rĩtwa, angĩkorwo nĩ ũgarũrĩirwo maũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ, reke maũndũ macio makũrũ matige gũkũgia. Na maũndũ macio makũrũ ũmenye maingĩ mamo nĩmo makũhakaga gĩko kĩhonoko-inĩ, tondũ nĩmo wagweterwo kana wahutĩrio makũrakaragia, nĩmo makũgeragĩria thĩna-inĩ, ona nĩ matũmaga wage nginya breakthrough ya mahoya wa meciria. Bwana asifiwe sana. Ona makũrakaragia wĩna gĩkeno, tondũ nĩ maũndũ maku, na ndũngĩhota kuga ti maku, no nĩ makũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ ũrĩ igũrũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ ũrĩ igũrũ arotũthambia na arotũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na Ngai ũyũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrotĩithia Ngai na ĩrogocithia Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ maya makũrũ
maragutanga na maratuma wicirie ukaigua uru ngoro. Nĩ maũndũ marĩkũ maya Ngai aragucukĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ maya Ngai aranjukĩra? Wahonokire kĩ? Kũrĩ mahonokire ũtharia, kũrĩ mahonokire ihiko cia rume kwa rume, kũrĩ mahonokire ihiko cia atumia gwa atumia, no roho ũcio nĩ ũmacemete rĩngĩ. Nyũmba yaku nĩ ironeka ĩna gĩko. Nyũmba citũ nĩ ironeka itegũkenia Ngai. Nyũmba citũ nĩ ironeka itekũgocithia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wakorwo nĩ kũrakara warakaraga, tiga gwĩ comfort. Ugoka haha wĩtuĩte rĩu warakaraga no rĩu ndũrakaraga no wĩ mũrakaru, tiga kwĩhitha. Roho wa Ngai witũ nĩonaga, roho wa Ngai witũ nĩatwaranaga hamwe na andũ ake, na roho wa Ngai witũ ndatiganagĩria andũ ake. Na tondũ nĩ Ngai ũguũrĩtie ũndũ ũyũ, na nĩ Ngai wonanĩtie ũndũ ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩngwenda kũmũhe ndagĩka nyinyi mũno, tũhoe Ngai witũ atherie meciria maitũ, Ngai witũ atherie ngoro citũ, Ngai witũ atherie mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai areke nyũmba citũ itikagĩe na gĩko, citikae kũgĩa na ngũngũni, itikae kũgĩa na nda kana thuya, itikae kũgĩa na kĩhera kĩũru kũguma. Nyũmba ĩna gĩko nĩ nungaga nginya kũguma. Ũguo rĩ, wahota gũkorwo nĩ ũrahĩtũka handũ ũkiuga wĩ mũhonokia, andũ makorwo makona rĩrĩ gĩtharia kĩahĩtũka, mũmaraya wahĩtũka, tondũ ndũrĩ ũroima ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ atũthambie na atũtherie, ariũ na arĩ ithe witũ. Wahota kũhĩtũka handũ wone andũ mambĩrĩria kũiga kĩraĩ kĩao wega, tondũ nĩ moĩ wĩ mũici no hĩtũkaga na indo iria ciĩ nja, na nĩ ũroiga wĩ mũhonoku, nĩwe ũĩ kũrĩa wĩtĩtwo iruga ũgathiĩ ũkaiya iciko, ũkaiya thani. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nyũmba itũ ĩna gĩko, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũracukĩrwo gĩko thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, na tũgacokio na thutha ũhoro wa nyũmba-inĩ citũ iria tũkũrĩire na iria tũrereirwo thĩinĩ wacio, tondũ nĩ anyinyi mũno haha marereirwo nyũmba-inĩ cia mahiga. Aingĩ nĩ arĩa marereirwo nyũmba-inĩ cia mbaũ, nyũmba-inĩ cia mabati, nyũmba-inĩ cia ndoro, na makagimara na makaigana. Na ngwĩciria nĩkĩo Gĩkũyũ wĩihũragia koiga ĩreragĩra rũkũ-inĩ na ĩkaya gũkĩigana. Rĩu nĩ twakĩire aciari aitũ nyũmba njega cia mahiga, nyũmba thaka, nyũmba ciĩna riri wa Ngai, no kũrĩa tũkũrĩire rĩ nĩkuo tũracokio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũguo nĩ ngwenda gũkũhe tũine rwĩmbo, tũgĩe na rwĩmbo nĩ tũkũheo rwĩmbo, na ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ, ũkirĩrĩrie tu rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, twĩre Ngai atũthererie nyũmba ĩno, na ũndũ ũyũ aratũcukĩra rĩ, Ngai atũrekere na Ngai atũririkane. Na roho wa Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, na roho wa Ngai nĩonaga maũndũ marĩa nginya ũthugundĩte gwĩka na marĩa wĩkĩte na marĩa ũharĩrĩirie me metha-inĩ matekũmũgocithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimĩte wega-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai, makoima tha-inĩ cia Ngai, magacoka nyũmba-inĩ ciao iria ngũrũ. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra, na Ngai ũyũ arokũnyita guoko, na Ngai ũnyite guoko, tondũ nani nĩ nyumĩte wega-inĩ waku ngacoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ iria ngũrũ. Ngai nduta kũu tondũ nĩwe wandutire, Ngai ruta andũ aya kũu tondũ nĩwe wamarutire, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tondũ nĩwe watũhonokirie. Reke tũtũre tũrahĩte ũhonokio waku, reke tũtũre tũrahĩte kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũtuonagĩra haraihu, ũgatwarĩria na ũgatũkũma Ngai, ũgatũthaitha tũtikoime njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha, tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya. Ngai twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonekete tũrĩ ahĩtia, nĩ tuonekete tũrĩ andũ aganu, nĩ tuonekete tũrĩ andũ matangĩgocithia Jesu witũ, no tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ndahoya ũtherie na ũnyamũre, njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, thambia na ũnjiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, ingiuga ndiĩhĩtie nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa mawagĩte kĩrĩa ũnjĩhokeire,
ingiona ndĩrĩ mũtege na uge wa tũnua twa andũ, ingiona njĩhĩtie thĩ na igũrũ, no tondũ Ngai nĩ ugĩte tũngĩ tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, reke ngoro ĩno yakwa yage kwĩhenia, reke ngue mũrigo wa mehia marĩa ndĩ namo, ndĩũrehe Golgotha, ndĩũrehe mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thambia na ũtherie mũrĩithi mwega, theria meciria maitũ Ngai, roho wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarega roho wa gũcoka na thutha, twarega roho wa gũcoka na thutha, nĩ twarega roho ũyũ wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ ũyũ ũratũcukĩra Mwathani nĩ ũrawona, no thambia na ũtherie, thambia kĩrĩndĩ gĩkĩ no gĩtherie na thakame ya gatũrũme, naguo ũira wa tũnua twitũ reke ũhotane, atĩ Ngai nĩ ũtũthambĩtie no gatũtheria, atĩ Ngai nĩ ũtuohorete maũndũ-inĩ mothe moru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũririkane tu, ũtũrũĩrĩre no tũhotanĩre, tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya Mwathani, nĩgetha twĩrekererie harĩwe, tũkĩregaga gũcoka na thutha nyũmba-inĩ citũ iria ngũrũ, nyũmba-inĩ iria tũrereirwo. Nĩ twarega Mwathani gũcoka waganu-inĩ, nĩ twarega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcoka cioho-inĩ cia ndaimono. Tũtikũhenererio ithuĩ, tũtikũhĩtwo Mwathani, tũtiĩnyitĩkana nĩgetha tũcokio nyũmba-inĩ citũ iria ngũrũ twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũtongorie, tongoria athuri aya na atumia na ũigue gũkaya na gũthaithana kwao. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, ndatheria meciria mao na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na hinya wa matu-inĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha, no twamũkĩrie twakaya, na tondũ nĩ warĩtie no kaguũria, nĩ twarega gũcoka na thutha, nĩ twarega gũcoka nyũmba-inĩ citũ iria ngũrũ. Angĩ nĩ maroretete magĩcoka irathi-inĩ cia primary, na kĩu no kĩgeranio kĩritũ na nĩ gũcoka ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Angĩ nĩ marotete magĩcoka icagi-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ njũĩ gũtingĩaga andũ mena iratũ cia gĩthemba gĩkĩ, no ndagũthaitha wĩtĩkĩre mũrĩithi mwega gũtũrekera na gũtũthambia na gũtũtheria. Njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thereria meciria makwa Ngai mwega, thereria ngoro ĩno yakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, thereria mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani, njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ndigai gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Ngai, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku Ngai, no njiguĩrĩra tha Mwathani, na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ Baba, ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Rĩrirĩria rĩakwa ti indo cia mũhuro wa riũa, ti ngari nene, ti manyũmba manene. Rĩrirĩria rĩakwa Ngai wa igũrũ, nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũkananyume muoyo wa tene na tene, ndũkanoimie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twaregana na roho wa gũtũcokia na thutha, roho wa gũtũiya maiyo nĩ twaũrega, nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũnyite guoko Mwathani, nĩ kũrĩ arũme mangĩkorwo mategete atumia nĩgetha mamacokie na thutha, nĩ kũrĩ atumia mangĩkorwo mategete arũme nĩgetha mamacokie nyũmba-inĩ ciao iria ngũrũ, nĩ kũrĩ waganu ũngĩarahũka thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ ndaũruma na nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũthambĩtio na tũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩrĩa mũcukania atangĩtoria, na nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Tuge Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ watũthambia na nĩ watũtheria. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia muno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria muno Jesũ witũ. Ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra meciria maya, thamakĩra ngoro ĩno, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Nĩ ndagũtũgĩria muno, nĩ ndakũnenehia muno. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũguũragia maũndũ marĩa mathugundĩirwo nduma-inĩ, we wonanagia maũndũ mothe marĩa mahithe, we ũtharaga andũ aku na njĩra ya kũmarĩria na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthara tũtigacoke na thutha. Nĩ twetigithũkania na ihumo citũ kũrĩa tuoimire, indo citũ kũrĩa ingĩoherwo nĩ twaciohora, ũhonokio witũ kũrĩa ũngĩharaganio ndũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩmenyete nĩ ũhonokio tũkinyĩtie haha, na rĩu no kĩambĩrĩrie gũtũhũra na maroho ma waganu. Jehova nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Kĩhumo gitũ no kĩambĩrĩrie gũtũhũra na maroho ma ũũru.
ũũru nigetha tume honokio-inĩ Ngai witũ atũtiganĩrie. Nĩ twetigithũkania na magongona mothe mangĩrutwo ihumo-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ kũrĩa magongona mangĩrutwo nĩ arĩa mahikĩte gwitũ, nĩ arĩa manahika Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ aciari aitũ, nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokaga Ngai cia mĩhianano. Twĩtigithũkanĩtie nao na tũciaranĩirwo nao, twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno. Nĩ twaregana na roho wa gũcoka na thutha, nĩ twaregana na roho wa mathirĩ na roho wa mathĩna. Tweyohorania na mathĩna mothe maihumo-inĩ iria tuoimire kuo nĩ mathĩna ngĩitũ, ũgĩtũtongoria ta ũrĩa watongoririe Iburahĩmu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩhumo gitũ nĩ kĩretia andũ aku Mwathani, gĩkĩenda kũmathatĩria ng'endo ciao. Nĩ ndarega ng'endo citũ gũthatio nĩ kĩhumo gitũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩrataũkwo andũ aku nĩ kumagara maroimagara, nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere, na rĩu gĩkarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ gĩgetia andũ aku. Nĩ ndarega Mwathani, wetirio nĩ Nazarethi, no ũkĩra Nazarethi, thikĩrĩria Nazarethi, nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguĩka kwao. Ndwatigire kũringa ciama Kaperinaumu, ndwagire gũthiĩ Judea na matũũra marĩa makũrigicĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Kĩhumo gitũ na gĩatuorota tũtikuoroteka. Twambararia moko maitũ na igũrũ twarĩria matũũra marĩa tumĩte, twamera tũtigũcoka kũu ithuĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũnyitanĩra na ndaimono cia matũũra maitũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũnyitanĩra na ago na aragũria matũũra maitũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa ngwatanĩro nao tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Twĩtigithũkanĩtie na magongona maya ma matũũra marĩa tũciarĩtwo, ma matũũra marĩa twakĩte na marĩa tũrĩikara na kũrĩa tũrĩtũũraga. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ndaimono, roho wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai rekereria hinya, no heane financial breakthrough, no reke maũndũ mothe magacĩra nĩ tondũ waku. Heana breakthrough ya mahoya, heana breakthrough ya ũtungata, ya maũndũ mothe reke yonekane. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmaririkane, no mahotanĩre makĩingĩra mahoya-inĩ ma kwĩneana. Ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithio matungate o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo nekĩrwo guo. Na ũrĩa mũndũ ekũhoya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai ume ciugo cia andũ aku thutha, na ume mathaithana maya thutha, ume mahoya maya thutha, nĩgetha tũgitĩre no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia Saitani, tũgetigithũkania na ikuũ cia carjacking, ikuũ cia mĩtino ya barabara, ikuũ cia mĩaki tũgetigithũkania nacio. Na Ngai akĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ngetĩkia hatirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe wega witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thiĩ na mbere na mahoya, wĩneane harĩ Ngai, ũregane na ũhoro wa gũcoka na thutha, na ũregane na ũhoro wa gũcoka waganu-inĩ, tondũ nĩ ũretio nĩ ũthamaki wa nduma, ũcoke waganu-inĩ ũrĩa wahonokeirio. Wamenya na gĩakagwo bũrũri
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
na ithuothe tunyitanire tuge amen, amen, amen. God bless you. Ni wega ni tondu wa gwathika aria metikira kunyitanira na ithuĩ ũhoro-inĩ wa mahoya macio, na ni wega Ngai witũ angĩtwarĩria tũgathikĩrĩria na tũkamenyaga aragia nigetha tũrũnge. Ngai atũguragĩria maũndũ nigetha tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgera na nigetha tũikare wega kiugo-inĩ gĩake. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 10:29 na twĩra-inĩ ya 17 na 18 na tũgũthoma nginya ya 19 nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai gũtũhotithia gũthomaga kiugo o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ ũhoti wa Ngai. Ũguo nĩ wega ũgakoragwo na Biblia ũkarathimanagĩrio hamwe na arĩa marathimagwo nĩ tondũ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ciothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Nĩtũthomete hau na tũkaria maũndũ maingĩ na tũkera Ngai nĩtwĩrirĩirie kwaga gũtuĩka ta ngũyũ thũku, na Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, na angĩkorwo twanacukĩrwo kũbutha ta ngũyũ ĩ mbuthu, Ngai tũcokie muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩkorwo twanacukĩrwo mawaganu, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrekere na ũreke tũtwarane hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo nĩ tuonekete twĩ kĩndũ gĩtangĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, Ngai tũhe mũcamo tũtige gũikara tũrĩ kĩndũ kĩrũrũ ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, tondũ kĩndũ kĩrũrũ gĩtinyuĩkaga, kĩndũ kĩnungu gĩtirĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtigaikare tũtariĩ ũguo ta twĩ ngũyũ njũru, ngũyũ mbuthu, ngũyũ itangĩrĩka ona itangĩhihwo maĩ inyuo juice nĩ ũndũ ũrĩa tũrũrĩte. Ngai nĩ atũtigithũkania na ũrũrũ ũyũ, na Ngai arokuohora kũrĩa ũroneka wĩ mũrũrũ. Ngai arogwĩkĩra cama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na Ngai witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe na kũhe thayũ na kũhe gĩkeno. Thĩinĩ wa raini ya 18 tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ ngamarũmĩrĩra ta ndĩmatengeretie na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro, na nĩngamarekereria mahũgio maroretio kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ, nĩguo matũũre ta magwatĩtwo nĩ kĩrumi, ona matuĩke ta ũndũ wa kũgegania na wa gũtũma gũtũũre kuugagwo atĩrĩ hĩ. Ona ningĩ matũũre mamenagĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe kũrĩa ngamatwarithia. Mwathani witũ arogocwo mũno. Atĩ ngamarũmĩrĩra ta ndĩmatengeretie na rũhiũ rwa njora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona twaikara maĩ-inĩ marũrũ kana ngũyũ-inĩ ndũrũ, nĩtũgũtengerio nĩ uge wa Ngai, nĩtũgũtengerio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũrĩthiaga o bũrũri ũrĩa wathiĩ ũkaga gũkwagĩrĩra, ũrĩthiaga o itũra rĩrĩa wathiĩ rĩkaga gũkwagĩrĩra, na ũkaria ũkoiga niĩ facaga rejection. O kũrĩa ndathiĩ waya gũkorwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ũrũmĩrĩirwo nĩ uge wa Jehova nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Ngai witũ arotũthara na Ngai witũ arotũhonokia. Rekei tũtige gũtuĩka ta ũndũ wa kũgegania. Maũndũ marĩa moru mothe magakorwo marahĩtũkĩra moko-inĩ maitũ, maũndũ ma waganu mothe magakorwo marahĩtũkĩra o harĩa tũrĩ, nĩ ithuĩ tũrahĩtũkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya na hihi ndarĩkinye andũ mathiũrũraga mũtũguo makoiga nĩ ng'ania wahĩtũkĩra hau, ũcio ndangĩtiga kĩna, ũcio ndangĩaga gwĩka ũndũ mũna, ũcio ndangĩaga kũiya. Nĩ ũhoro mũritũ, nĩtũbatiĩ nĩtũgarũrĩre na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome thĩinĩ wa laini ya 19 nĩgetha tũnyitithanie na ya 20. Nĩ ũndũ nĩmaregete kũigua ũhoro wakwa ũrĩa ndamatwarithĩirie na tũnua twa anabii.
Bwana asifiwe sana. Akwa aria mandungatagira tari kuroka ndokete gukira rucini tene ndimarekie. Uguo niguo Jehova ekuga. No riri ni mwaregire kuigua. Uguo niguo Jehova ekuga. Tondu ucio laini ya 20 thikiriria indeto cia Jehova inyue andu othe aria mutuire mutahitwo o inyue aria ndaigatithirie Jerusalemu mutwarwo Babuloni. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia. Tondu laini ya 19 iroiga atiriri nituregete kuigua watho wa Ngai, nituregete kuigua uge wa Jehova, nituregete gwathikira kiugo kia Ngai. Uguo ri kiugo giki kia Ngai giukaga na tunua twa anabii. Ni kuri na anabii a Ngai na ni kuri na anabii a mathara. Ngai ni atuhe hinya na uhoti na Ngai atuhe utauku tutaukagwo ni anabii a Ngai uria mahana na uria matari. Mwathani arotuiguirira tha muno ati tondu ucio thikiriria indeto cia Jehova inyue andu othe aria mutuira mutahitwo. Wona twetikira guthikiriria ndeto cia Jehova, wona twetikira guthikiriria mugambo wa Ngai, wona twetikira guthoma kiugo kia Ngai na twetikira kuigua uria Ngai witu arenda, Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witu ni eguturuirira ariũ na arĩa ithe witu, na Ngai witu ni egutuhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai witu akurathime na gwike wega. We urehariria guthikiriria ndeto cia Jehova. We urehariria gwathikira uria Ngai witu aroiga. Rekei tuthaithe Ngai atuhe hinya wa kuhota gutuma turumie maathani make 10. Hinya wa gutuma tuhote kurumia kirira giake kia watho wa kurumirirwo. Tuthaithe Ngai muno atuteithurane na thino etari gikindirio, atutigithukanie na thino yendaga twage kurumirira uge wake. Thino niyo yendaga twage gwathikira Ngai. Thino niyo yendaga twage guthikiriria Jehova uria arenda. Tondu thino iyuritwo ni ikeno, thino iyuritwo ni ikeno cia mawaganu, iyuritwo ni waganu, iyuritwo ni utonga wa mawaganu, na mwiri macio nimo maundu mari ukoragwo ukiririria. No ithuĩ rekei tugaruruke rucini ruru, tutige gucoka nyumba citu cia icagi-ini, tutige gucoka nyumba citu iria nguru, tuthii na mbere na wira wa Ngai. Ngai uyu atwake meciria maitu, atwake ngoro citu na atwake mĩĩrĩ ĩno itu, nigetha tuhote kumutungata na tuhote kwaria uria Ngai witu arenda. Uguo ri rekei tutige kwaga guthikiriria uge wa Ngai. Ni kuri na andu mathuritwo ni Ngai na maratungata Ngai na manaroho. Onawe itikira gukorwo wi gatagati-ini ka andu acio mathuritwo ni Ngai, utungate Ngai na manaroho. Ona ni njitikire kwaga gucokana thutha wira-ini wa Ngai, njitikire ndiri mundu umwe wacio mathuritwo ni Ngai na makamurwo ni Ngai nigetha matungatire Ngai uria we. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga ati Ngai agaturumirira tari gututengeria tutengeretie. Ni uhoro muritu muno. Uguo riumaga thina-ini uyu ukoingira thina-ini uyu ungi. Tareke tuone mundu wanoimwo thutha ni maundu ahana tari gutengeria tengeretio. Ni uwi mundu wanoimwo thutha akahana tari gutengeria tengeretio ni maundu. Ni njui muthuri umwe na ndari thiini wa Biblia ucio ni muthuri ngiui wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Nirarehe video iria itarenda. Ngai witu ni mwihokeku. Muthuri ucio onire mutino wa barabara, ona mutino wa barabara akiunĩka kũgũrũ. Oinĩka kũgũrũ akĩrwo nĩ sister yake, githĩ ndweritwo nĩ mami witũ ũkangaĩra ha gwaka, githĩ ndwaregire? Na akĩenda kwendia mũgũnda ũcio wa sister yake. Kũgũrũ agĩthiĩ kuohorwo plaster gũkũ, akĩgũthwo ningĩ nĩ
baithikiri ti nduthi nĩ kahinda ti hĩndĩ ya nduthi gũkũ kũngĩ gũkiunĩka no gũkũ kũngĩ gũkĩohorwo bado ndarĩ araigua agĩkĩingĩra thibitarĩ aya makĩmuohora gũkũ akĩmera ihio na gũkũ nĩ kunĩkire nĩ ngũire njĩkire na tondũ no mũndũ ũkĩũĩkaine agĩgĩthondekwo ihenya na agĩgĩthondekwo na akĩinũka ena mĩtĩ yake ũrĩa mũthuri akiumagaraga ũguo agathiĩ kwĩrorera mũgũnda akiumagara akiuga reke ngĩceracere gũkũ ningĩ kwĩna plaster gũkũ kũrohoretwo ona kiumia ti gĩthiru akĩingĩra irima-inĩ rĩa huko na akĩhata hau na kuo gũkĩgitũka gũkiunĩka rĩngĩ o harĩa kũinĩkĩire akĩrwo nĩ andũ mũndũ maũndũ maya maragũteng'eria ũguo rĩ maragũteng'eria nĩ tondũ wĩ mũrĩa ng'ũrũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na wĩtaũkwo na nĩ ũbatiĩ nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa your sister arenda tondũ nĩ mũgambo ũrĩa aciari aku moigĩte. Bwana asifiwe sana. Akiuga we ndangĩgaya mũgũnda na ndakunĩkanga nginya njohero rĩ oinĩkange sister yake nĩ mũhiku ndakiuga ngũkwĩtagaĩte rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ mamenyaga kĩrĩa kĩramanina andũ aingĩ nĩ mamenyaga kĩrĩa kĩramahotomia no nĩ ũkoraga mũndũ no ang'athĩtie na akiumĩra akĩoywo ningĩ agĩcokio thibitarĩ akĩrwo rĩu no gũkomire tondũ kũgũrũ gũkũ nĩ kũinĩka ũru gũkĩra ũrĩa kwa mbere kũinĩkĩte na gũkũ kũngĩ nakuo no kuohe mũthuri kawĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ makoragwo makĩona nĩ gũteng'erio teng'eretio nĩ Jehova no ngĩmenya nĩ wambĩrĩria gũteng'erio nĩ Ngai ũrĩra kĩgongona-inĩ ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona wĩre Ngai nĩ ndahera na ũine rwĩmbo nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Bwana asifiwe sana. Ũthaithe Ngai, Ngai nĩ aiguaga. Ũthaithe Ngai na ũherere Ngai, Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania na ũndũ gũtarĩ kwa iguĩka itakĩũĩ kana we nĩ ũkĩiguĩte niĩ ndiaiguĩte mũthuri ũcio gĩtanda kĩrĩa athire gũkoma athire kwĩgarũra ũtukũ gĩgĩcomoka agĩthecwo nĩ cuma haha ũguo njohero ningĩ akĩambia rũgano rũritũ mũno ona rĩngĩ ndĩrĩciragia tondũ nĩ ũndũ ũngĩonete na maitho nĩ ũndũ nyonete na maitho nĩ ũndũ njiguĩte gũkĩario nĩ ũndũ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nginya thibitarĩ ĩkĩmwĩtigĩra ĩkiuga we no nga wĩ mũrogi we andũ gũkoma gũkũ gwitũ thiĩ ũgakome gwaku wethe ndagĩtarĩ nĩ rĩũkagũkorwo naku. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩgũteng'eria na ũrorererio na umĩte wega-inĩ wa Ngai ũkoraga nĩ wahutio wĩ barabara-inĩ ũguo ndienda kuuga maũndũ macio mothe mahanĩka nĩ tondũ wa ũguo tũrĩ ũrutani-inĩ ũhiũkĩte ũguo rĩ ũkaigua ngari yaku yagambio side mirror nĩ bikibiki nĩ bodaboda koa ĩkegonya ũguo na ndĩnoima ũkauga aya andũ nao rĩ nĩ ihenya rĩa nakũ ũkamĩcokia wega ũgathiĩ rũciũ ningĩ rĩ ũgakoraga ningĩ he handũ wakinya wakora harĩa wapakire ngari rĩ ũgũthĩtwo nĩ kĩrori na gĩgathiĩ na haha thutha ũgakoraga he tũmaũndũ twambia gũkuma thutha. Rekei tũtige gũteng'erio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu maitũ tondũ ihenya rĩa Ngai ndũngĩrĩhota ona ũkahũra thimũ ũkoiga atĩ niĩ ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ mangorete nĩ mũtino ũrĩkũ ũyũ ũngorete kaingĩ na kaingĩ nĩ tũteng'eragio nĩ Ngai no tũteng'eragio nĩ Ngai nĩkĩ ti nĩgetha tũnine agĩtwarahũra nĩ tũteng'eragio nĩ Ngai agĩtwarahũra
nigetha wimenye na witaukwo. Ndirikanaga hari o mutumia umwe wa itura wateng'eririo ni Ngai, na ndari na rugano rwake tona ni ndathikite muthuri wake na akiri o mutumia mukuru, na maciari mahikitio mari eri ni muthuri uyu umwe, na mutumia ucio mukuru ndagiaga ciana. Uyu munyinyi akimenya ritura ndagiaga ciana ri na kiria arabatara guku no irima ri akua ri ningamuhe irima. No muthuri yite atiriri mugunda ugayo thanju cigana. Mwathani arotuiguirira tha. Nituteng'eragio ni Ngai ni tondu wa kuhimbiria indo. Nituteng'eragio ni Ngai ni tondu wa ukoroku wa indo. Na he macindano ngĩingĩra thĩinĩ wamo ũteng'erio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mutumia ũcio akĩrwara mũno tondu nĩ arega kũgaĩra mũiriwe mũgũnda. Akĩigua ruo mũno, na arĩ mutumia mũtungu ndangĩiganĩrire metha-inĩ ĩno. Okire tatũranĩtio na gatagatĩ ahĩnjĩte ũguo njigana maita merĩ kana matatũ. Ndathire kumuona tondu ni atumanire akĩnjĩra oka ũhake maguta ma mũico. Ngĩmwĩra niĩ mamu ndingĩkũhaka maguta ma mũico tondũ niĩ ti niĩ ndĩ na matukũ maku, na niĩ ti niĩ ndĩrengagĩra andũ matukũ. Mũndũ nĩ akinyie matukũ make o akĩonagĩra ũtugi wa Ngai. Akĩnjĩra ĩ tondũ gũkua ndĩrakua rĩ, ngĩmwĩra mamu ndũgũkua, ũgwĩka atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ ho ũkĩheo ũhoro wa gĩthaka gĩkĩ, tiga tamaa. Ta rĩu wakua ko gũthikwo tondũ ũgũgĩkua niĩ no ngiuge ũgĩkue no ũkue rĩ, kaĩ ũngĩkua kaĩ ũngĩthikwo mũgũnda wĩigana atĩa? Nengera mũiriguo mũgũnda. Na tondũ arĩ mahĩndĩ momũ, arĩ na arĩ ithe witũ, okĩririe mũtwe akĩnjũria atĩ, ngĩmwĩra ona ti ndawa, ona ti maguta ma mũico, nĩ wĩiki ũrĩa wathĩtwo no tige ũtunyani. Hĩ agĩta akĩnjĩra njĩtĩra mũriũ wakwa hau, na ndarĩ bedroom gwake. Atumia cia kũrũ twĩ ndũgũ mũno nao. Nĩ mũkũrũ rĩu ena kĩndũ ndagĩte kĩndũ 92. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra teng'era gwa Safĩ, ũthiĩ ũmwĩre oke rũciũ tene, ngwĩka ũrĩa mũtungatĩri anjĩra. No ingĩkĩaga gũgwathĩkĩra rĩ, no ngĩingĩathĩkĩra. Bwana asifiwe. Na ndagĩire na ngarari. Ngĩmwĩra rũciũ thaa ici waheana appointment ngakorwo haha. Ngĩmwĩra na tiga kũheana ũhoro wa rũciũ, Safĩ ũcio nĩ mũrata wakwa, mwĩre oke tũtũngane gũkũ thaa 8. Ngiuma kanitha tondũ he andũ ndetĩtwo na kũrĩ ũguo mwena wa Kaguĩ, ngũcokera o haha ndikũnoga. Hĩndĩ ndaikaraga itũra rĩa Ndondora. Mũndũ nĩ ateng'eragio nĩ Ngai agatigĩrwo nĩ akinyio gĩtanda-inĩ no ndũrataũkwo nĩ gũteng'erio teng'eretio nĩ Ngai, ũkĩendwo wĩrire na ũnengerane kĩrĩa ũiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nake mũthuri ũcio tondũ no mũthuri mũkũrũ nĩ Safĩ arĩa tene, agĩgĩũka. Ndakwĩra mũtumia ũcio aikarĩte ciumia 3 nyũmba atekuma nyũmba, atekũrĩa na atekũnyua, na tondũ ndini-inĩ nĩ kũrĩ maguta ma mũico mahakagwo andũ na ndamũthomithirie ũhoro wamo, ũguo nakĩonaga ta mũtungatĩri wake nĩ ngũmũhaka maguta ma mũico. No nĩ gũteng'erio ateng'eretio nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteng'eragia arĩ na ithe witũ, agakũririkania, ririkana ngari ĩno nĩ niĩ ngũhete, ririkana
indo ici nĩ niĩ ngũhete, agakũririkania, agagũtengeria, agĩgũcokia njĩra-inĩ ciake. Ndakwĩra tondũ nĩ twatũnganire mũciĩ ũcio kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10, ndakiuma kanitha, Sabe nake akiuma kanitha, mũtumia ũcio arĩ o gĩtanda-inĩ atarĩirie Sabe ũrĩa mũthuri aigĩte mũgũnda wa toro na harĩa njĩra ĩkũrutwo, na arutĩrwo title deed yake, no atigwo na yake, na tondũ ũraigua nĩ mũgũnda ĩka ta 10, magayane ĩka 5, no we na ihi 10. Nĩ hau nĩho hamũturaga. Bwana asifiwe. No rĩa ndarĩ ona kahĩ, ona kairĩtu ndarĩ. Tiga kũrarakwo nĩ indo ciene. Hau nĩho tũrarakagĩrwo nĩ indo ciene, ũkaigua ta ũngĩũraga. Tondũ nĩamenya gwaku kwĩna arĩi nyama na gũtirĩ nyama. Kuoria gũtirĩ mũndũ wa kũrĩa nyama, no nyama rĩ, gwĩ cia ngũkũ, gwĩ cia mbũri, gwĩ cia ng'ombe. Nyama iria gũtarĩ no cia mbata kĩengei na mbata mũcinga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Tukiuma kũu thaa 11, Sabe onetio na akambĩria kuga nĩ haha na haha, na kũigania gũgĩthiĩ gwĩtia mabuku ũrĩa makiugaga mũtumia ũcio acubũkire gĩtanda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ muoyo. Ndanyuire ndawa rĩngĩ, na nginya ũndũ ũrĩa ũmakagia ndanyua cia pressure ona ũmũthĩ, na pressure yaũkaga 400, 300, cukari wokaga 30 wote. Na Ngai akĩmũhonokia. No ũtengerio nĩ Ngai akĩenda gũgũthara, ũngĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ gũthira ũthiraga. Nĩ njũĩ andũ manatengerio nĩ Ngai, makaga wa kũmera, nĩ Ngai ũragũtengeria. Nĩ ũbatiĩ nĩ wĩcokie ngoro ndundu, ũmenye mũrorania kĩna Jehova. Ngai ndeithia, ona ingĩgakũhĩtĩria, nginyĩrwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũndengeria ngagũtaũkwo. Ũmenye ona Ezekieli nĩ atengeririo nĩ Ngai agĩtũmĩrwo Isaia, akĩmwĩra wĩgae nĩ ũgũkua, ai ndũgũikara gũkũ. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ, Isaia agĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo, mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ athiaga. Ti ndwari atĩ yarĩ hũthũ. Isaia akĩmwĩra wĩgae nĩ ũgũkua. Na andũ a Ngai matihithaga. Atĩ ũtindi ũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya wĩ wa Ngai rĩ, tiga gũtirwo nĩ ngũmwĩra kana ndikũmwĩra. Ndamwĩra ekuga atĩa ũkamenya ũcio nĩ mũnabii wa mathara. Anabii a Ngai mathiaga direct. Nĩ gũkwĩra kwa Ezekieli wĩgae nĩ ũgũkua nĩguo Ngai anjĩra. Ndaramakio nĩ gĩkuũ gĩaku. Hezekia nĩ waigua nĩ gũkua ũrakua. We Ngai nĩ atengeragia andũ ake akĩenda kũmacokia njĩra-inĩ yake. Hezekia rĩrĩa aiguire mũgambo ũcio, arorithio ũthiũ wake rũthingo-inĩ akĩnyiha, agĩkaĩra Jehova, agĩtarĩra Jehova, akĩmwĩra maũndũ marĩa mothe aneka. We nawe nĩ ũtengeragio nĩ Ngai no ndũtaũkagwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na meciria mangĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wona nĩ ndĩratengerio nĩ Ngai. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe warĩ wakiri, twakombire mbeca na Reverend Rachel, na twendaga ona ciarĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna mbeca ĩ, no rĩu nĩ gwatuka ĩ, kana ndwĩkinyĩra mbeca icio, nengera 200 ndĩhe andũ aya mathiĩ, we mũthenya wa Tuesday rĩ ngakũgĩrĩra mbeca bengi kana Monday. Agĩtwĩra tũkwamba gũikara thĩ twandĩkanĩre. Narĩ kĩgeranio-inĩ
Bwana asifiwe sana. Na witigire uhoro wa Ngai. Nitira twandikanire jugendere muri we ende na mbeca na mbeca icio ri ni cia guthi kugira kamutoka haha ya dini. Na gari ni nyonete gari njeru ni ya 800 na ndina 900. Uguo ni ndiragura gari na ndigie mbeca. Gimwiro na hatire na thina. Urathi kuoya gari ri. Wai. Eregetie gari hau. Mbeca hau. Na reverera cho geteithio ni Ngai. Mbeca ciake acikuite na baithikiri rathi ikigwa gabara. Rathi kiharaganaga ni cia haragana. Akiumira ate bara ya rami ndari kindu na ndari nginya baithikiri. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atengeragia andu no tonga wao. Ngai ni atengeririe mundu gwitwa Ayubu. No Ayubu agitorania. Toni ruthahoirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtigĩre Ngai. Rekei tũmenyerere maathani ma Ngai. Kwaya gũkorwo andũ aingĩ meitanda-inĩ na tũrahoera mahone. Nĩ ndirikana he hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ andũmire thĩinĩ wa Kenyatta Hospital. Na mũndũ ũrĩa ndetire nĩ Pastor Mwai. Ngĩmwĩra Pastor Mwai, nĩ ndarĩrio nĩ Ngai na njĩra tũthiĩ ward fulani na tũgũkora mũirĩtu wĩtagwo Anastasia. Na ndaheirwo nginya rĩtwa na ũrĩa ahana. Matirĩ mangararia, group yothe ndĩrĩ yangararia. Tukioya magũrũ tũgĩthiĩ Sunday afternoon thibitarĩ Kenyatta. Nĩ twathiaga mũno mahoya thibitarĩ. O harĩa Ngai andarĩirie, o harĩa mũtumia ũcio akomete, ngĩthiĩ. Ona tiga nĩ andũ gũkũmenya wega na gũgũtaũkwo, nĩ mangĩoigire nĩ ndamũĩ, nĩ tuoaine, nĩ ndoĩ marĩtwa make. No rĩu andũ a Ngai matihĩngĩkaga mũno. Twathiĩ ngĩmwĩta Anastasia, Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai. Na ndanjũĩ na ndarenyona. Twaragia ta andũ tũũaine. Hĩndĩ ĩyo mamu wawe haha, tata wawe haha, anko ciao ci haha, cousins ciao na brother cia mũtumia ũcio ciothe na sisters ciake. Ndakwĩhora wa Kenyatta 8th floor. Ngĩmwĩra Ngai anjĩra njoke nguohore ndũrĩ mũrwaru, ũrogetwo nĩ mami wanyu na tata wanyu. Na mamu wanyu nĩ ũyũ niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona. Tata wanyu nĩ mũhoi wa ngoma. Tondũ we wĩ ndungata ya Ngai arenda gũ-sacrifice akinye kiwango kĩrĩa arenda gũkinya. Niĩ ndathiĩ kũhoya ndahoire kũharagania hinya wa turera cia thakame. Ũguo nĩ turera ndendaga kũgũra. Bwana asifiwe sana. Thibitarĩ gũkĩhana ta kwagarũrũka guothe. Tondũ Ngai nĩ arekereirie hinya wa ihoya. Ona arĩa me wodi-inĩ iria ingĩ, nginya nasi gĩtindĩka turori cia ndawa mambaga kũrũgama. Tũrĩkie kũhoya. Mũtumia ũcio ohetwo moko na magũrũ tĩ nĩ aragũrũka. Ngĩmera ndũrĩ mũgũrũki, ona nĩ ndamuohorire kũrĩa ndagĩtarĩ mamuohete. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa yarĩ hau nĩ nditũ. Tondũ tatawe ũrĩa mũrogete hau, ũrĩa manyitanagĩra na nyina, nyina wa mũirĩtu nĩ mũrogi, tata wao nĩ mũrogi, othe nĩ ahoi mĩhianano. No tata wao nĩwe wahothete mwana wa mwarĩ wa nyina. Ngai akĩndũma, etanjĩra atĩrĩrĩ, ingĩrega gwathĩkĩra Ngai njage gũthiĩ wĩra-inĩ ta ũcio rĩ, githĩ ndigũteng'erio nĩ Ngai. Ko tũrona Jona agĩteng'erio, githĩ nĩ tũgĩthoma ibuku rĩa Jona na ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana.
agatengerio nĩ Ngai agaikio nginya nda-inĩ ya kĩũngũ. Nĩ Ngai wamũtengeririe agĩtũma ikio nda-inĩ ĩyo ya kĩũngũ tondũ nĩ aregire gwathĩkĩra uge wa Ngai. Kaingĩ andũ matengeragio nĩ Ngai nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũigagĩrĩra kĩgenyo. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkuorotaga agĩgwĩkũũagĩra. Ndũkanamake tondũ ũma wa ũhoro nĩ ũrũgamaga. Tondũ andũ aingĩ manakorwo metherwo nĩ tondũ wa igenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gwĩtĩkĩra gũtengerio nĩ Ngai. Tondũ watengerio nĩ Ngai ũgũkorwo hatĩka-inĩ nditũ mũno. Na wemenya ihenya rĩu rĩthiragĩra o hau. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, andũ aingĩ meruo-inĩ na hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maiguĩte na maũndũ monete, no matiretĩkĩra kuga ĩ nĩ nyonete na nĩ njiguĩte. Andũ aingĩ nĩ gũkirio makirĩtio. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩa mawabici-inĩ manene na thirikari-inĩ andũ nĩ makiragio mageka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ nĩ marakirio na nĩ maretigĩra. Ũgũtengerio nĩ Ngai wĩ wiki. No mũndũ ũrĩa ũkwaria no ige ũrĩa kũrĩ ndetengerio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngamarũmĩrĩra ta ndĩmatengeretie na rũhiũ rwa njora. Na rũhiũ rwa njora menye nĩ rwa gũkũnina. Nĩ gũtema rũtemaga. Bwana asifiwe sana. Na ng'aragu ona mũthiro. Haleluya. Na nĩ ngamarekereria mahũgio marorete kũndũ guothe. Ũhũgio na gũkũ. Ũgĩtengerio nĩ Ngai ũtwaragwo thibitarĩ ĩno ũkahũgio. Ũkerwo anga gũkũ rĩ anga ndagĩtarĩ anga ndanoka nĩ arathire India hwaĩ. Rĩu ũkahũgio ningĩ ũkarutwo thibitarĩ-inĩ ĩyo. Ũkũhe na ndagĩtarĩ ũngĩ ũrecirĩrio ta angĩthondeka mũrimũ ũcio waku. Ũkahũgio ũgatwarwo thibitarĩ ĩyo ĩngĩ. Ũkerwo ĩhĩ ona ti ũguo nĩ harĩ mbica irabatarania ũhũgirio tondũ wa gũtengerio nĩ Ngai. Ũkahũgio ũkerwo ĩhĩ rĩu ona ndawa iria irahonania nĩ ndawa cia mĩtĩ. Ndawa cia mĩtĩ wathiĩ kũrĩ ataramu rĩ marakwenderia mĩrĩo mĩtherũkie na magakwĩra rĩu gaka gathimagwo na gakirathi na nĩ mĩrĩo mĩtherũkie. Matiũĩ ũhoro wa ndawa cia mĩtĩ, matiũhĩgĩrĩire, no tondũ nĩ mbeca maretha rĩ na gakirathi gaka nĩ 9,000. Ũkũnyua maita nĩ ũkwambĩrĩria kũigua na haha ũguo mũgongo wambĩrĩria kũrekania na haha ũguo nĩ ũkũigua ndawa ĩno yoka tondũ ĩtukanaga na thakame direct. Ũkaiguithi ũkahũgio ta mũtumia ũrĩa watũirĩrĩte thakame ahũgirio nĩ mandagĩtarĩ athondekani nginya rĩrĩa etĩkĩrire gũthiĩ thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke tũhũgio, ndũkanareke tũhũgio Mwathani. Kĩrumi gĩgakũnyita gĩkĩ twaria ũhoro waku matũre ta magwatĩtwo nĩ kĩrumi tondũ nĩ ũrarega kũgaya mũgũnda wa thoguo na nĩ werĩtwo kagaĩra airĩtu anyu. Mũgũnda nĩ wanengerirwo wĩ administrator no ũrawendia kũwendia. Nĩ harĩ mũthuri wĩho waikaraga Buruburu na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ kũhikania hikanĩtie mũciĩ-inĩ ũcio ta itorĩa hikanĩtie kwa Pastor Dan. Ngenda kũmakomia kamũgũnda kao na tondũ nĩ ngĩiguĩkĩte na nĩ hekete gĩtĩo ngathi ngahenia cũcũ wa kĩgongona ngamwĩra mama ta rĩrĩa ndĩrenda mbembe ndĩmwĩtaga mama no aigua mama Mwathani arogocwo ũhorerete agĩthiĩ akĩhenania mũcici na akĩnengerwo mũgũnda ũcio. Mũthuri mwene mũgũnda oigire nĩ niĩ weka ũguo na wĩ mwana wakwa
na ti kũndacĩria ũndacĩirie mwari ũcio wakwa wĩ nake, indo icio irokũrega. Indo icio ũrahenania nacio irokũrega. Nĩ ndanyarara ũtonga waku. Na mũthuri akĩra mwari, ũngĩkoima kũu nĩ ngakena, tondũ ũhikĩtio nĩ mũici, ũhikĩtio nĩ mũtunyani. Kĩrumi gĩgoka gĩgakũnyita. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tondũ nĩ ũnyitire indo ciene, nĩ ũrenda kwĩgwatĩra. Atĩ haha nĩ ha ũũgĩ. Kĩrumi gĩgakũnyita, ũkagwatwo nĩ kĩrumi, ũkagwatwo nĩ mathĩna, akuire arũgamĩte. Akuire arũgamĩte. Atigĩrĩirwo nĩ ehumba thuti, nĩ ekĩra tai, agĩthiĩ igoti-inĩ ningĩ gũtunyana mũgũnda ũngĩ. Arũgamĩte ũguo, etiranirie na mũrango. Mũirĩtu wa wĩra nĩwe wathire akĩrigwo, nĩkĩ dadi areka harĩa ũguo etiranĩtie na mũrango? Athire, agwatirwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũteng'erio nĩ Ngai, athĩkĩra Ngai. Athĩkĩra Ngai ũrĩa we, nĩgetha wĩyeheranie na irumi. Mũgũnda wera ũgayagaya. Na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩingĩ kĩgwataga andũ kĩa mũgũnda. Na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio na nĩ mũkũnjĩra harĩa marĩ. Ndĩmwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩgathiĩ handũ itũũra ũgacĩre, ũgũre mũgũnda ĩka ĩmwe, na nĩ harĩ mũthĩni wĩ hau wĩna nuthu ĩka kana ĩka o ĩmwe, ndũkanamũthamie hau. Atĩ ũmwĩre athenge hau, athiĩ agũthiĩre, ũmũthamie ũmũtware harĩa hangĩ. Kĩu nĩ kĩrumi, na kĩu gĩkoragwo gĩ kĩa Ngai direct. Ũguo itongo na inyuĩ mwanathamia mathukuru nĩgetha mũmakĩre mũnyitithanie mĩgũnda, nĩ kĩrumi direct kĩa Ngai kĩu, na gĩconfirmagwo direct tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩrathomeire andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩ handũ ũkore hena kĩeya kĩa 50 by 100, ũkore we wake kanyũmba kega ka mahiga, ũkore ũrĩa mũriganĩtie nake rĩ akĩte kanyũmba ka magotoni, ũrore wone wĩna kamũgũnda kangĩ handũ hangĩ, ndũkanamũthamie atĩ kana ũmũcenjanĩrie. Maandĩko nĩ maregete. Ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa mũgũnda na gĩconfirmagwo direct nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No karora andũ arĩa mathamanagia maikaraga tondũ marathitũka, nĩ ta kũũraga mũndũ. No angĩgĩũka kwenderia kwĩrĩ atĩrĩ hihi ona nĩ weka wega nĩ gũkai, na no ndagĩkena nĩ gũkĩgĩa na nĩimba, no ngwendaga gũkũũria atĩrĩrĩ, no ũngũrĩre piece ĩno ya mũgũnda, hĩndĩ ĩyo gũtingĩkorwo na mbara. No ũngũrĩre piece ĩno ya mũgũnda tondũ ndĩrenda rĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũkuma 100,000 na nĩ kamũgũnda kanini, no nĩ ngũcoka thiĩ nyone kamũgũnda kangĩ kanene gũkĩra gaka ka 30 kana 40. Mbeca icio 20 njake, icio ingĩ ngĩige ngũkũ. Ndĩna meciria macio. Ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mbara. Naguo menyererwo mũno, ndũkae gũtũma ũteng'erio nĩ Ngai. Tondũ no ũgũrĩre mũgũnda ũcio, mũthĩni ũcio mũgũnda ũcio, ũmũnengeraga ciringi 3 o mũthenya, ũmũrĩhe na matharaũ. Na nĩ mũiguanĩire, nĩ mwandĩkanĩire, na deposit ũkĩruta ũgũkĩte ũhomete. Wacoka wambĩrĩrie kũmũrĩha 30,000 na nĩarakwĩra mbeca icio ũrĩa ũrenda gwĩka nacio. Ũkage mũciĩ, ũkagĩra 200 o mũthenya, na nĩ mũgũnda ũragũra wĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũreri ũhoro wa bargain. Ĩho ĩkoragwo na andũ mũno, kũhatĩka mũndũ, ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ mbembe arendia, na nĩ makorobia, mbembe, makorobia marigũ. Ũrahinya makorobia mene haha ũkiugaga
Kwero riu ni thate mama tiga kuihinya to ni riguthuka riri thate gaka thate ni ukuoya 10 we umenye wi mutunyani na wi murume bebe rero itinagio ya kibao no ndinirie gaciringi cia ciringi ciathirire tene we nikio ngigura nakio nikio koragwo nakio nikio ngiona gia ciringi tondu wi muhataniriria wi murume wi hare koini no ya kirumi gietunyani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu ati ni njui kubagain ni ai ni njui kubagain we kubagain gutunyana na we kategori-ini ya kirumi. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri matiga maikaniria mundu mbeca either itikete o thigiri to ya ciringi 20 na ni bebe ya igana ni mundu cia katigwa nyite akakorora ugu akarigwo riu adunya ciringi ite athia kiriaga bebe ugikinya haria ukamberia gutengerio ni Ngai ugakorora ukahaya karuhayo gatarathira ukario ni ndo kaharwo ukoragia niki ndirarire tondu bebe ndo itikaingi guthukira nda. Bwana asifiwe sana. Ugathi ugakora mundu arendia nguo ni arakwira nguo eno ri ngurio ciringi 200 ai 200 ni maingi we 200 odi ciringi 200 uikarete haha na ni wira wake agakuhatika no ngino arenda kuiya nguo areka niririe igire andu acio makomari lefo-ini ya kirumi makomare arume. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku na mutithia kuhatika kuo hindi gikuyu gitu mwathani arogocwo. Ona supermarket mutihatikaga uthio ugakora mutu ni 40 oneana gacio umite rakarite muno tondu no na hakubagaine nikio ona supermarket andu makienyera to maguraga na manguri. Ona no iguaga haria kiri-ini kaunti-ini mundu akimutiri na mutima na ofa nguo-ini ici kamutari na ofa kamutarigite gukorwo na ofa waja tumia na thaburia na ikombe na thani. Mwathani arogocwo atumia ni supermarket no thire ku gikombe giki haria handira nguri hamiri ndiranguri kima ciringi 30 iye murendia 35 kamutari na ofa tutigithie we na ofa ciaku ti uru gukiaririria thogora ndienda kuga ni uru no ndukahatiririe mundu. Bwana asifiwe sana. Ndukahatiririe mundu. Andura me biashara ni ya transport tajo jikiari arakwira ihi maguta ni marahaicira muno na kwina thina wato magutai handu hare ndirakurihagia ciringi 700 nyongerera tu uginyerie ngiri ukamara ni mani guthuku ona gwenda kuguithia ngurihe 6 mundu cio amba wa mugutha na ihiga ria kumuraga ngoro te 6 githira ndurarihaga 7 guthukite muno na ku kwanyu gugithukwa na gwitu no guthuku riu tondu mundu imirire guthi gwetha wira ria geka mathabu akona riu ri nyumba ndigutigite kindu ni njetereirwo ngure tuthukuma kawira gaka niko ndona ka mbere umenye kuruta wira ucio na ruo ndungirathimwo wi kategori-ini no ya kurumwo ni Ngai na gutengerio ni gutengerio. Amen. No gioka kugura indo ciaku na gukuhuthia agakuira toiru William Christopher wagethe mwathani arogocwo riu ino njuire ri ino ri riu ino ni ndu rendi igana ria 50 nyama ya guthondekwo na makorobia ayo ni utunyani ukarumwo na ni indo ciaku irarumirwo mundu ucio ni murume ni Ngai ekirumi-ini. Amen. Dika ni turatorana. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩkawa na kitchen na kũrĩa kũngĩ
atumwo nyanya thia kagure ni gitonga giake gya kuruga mukao athi kugura nyanya iria buthu nigetha tigie 100 na mundu ucio akegwikite ithabu ria nyanya iria thakari tumatunda turia twegari we urathie kugura maria marateo. Amen. Gayero toteithie lekei tweherere marakara ma Ngai na maundu mangi ni mahuthu muno na ni manyinyi munyo ni manini muno magituma utengerio ni Ngai. Ciringi 10 no itumia utengerio ni Ngai tondu wacitunya muthini na wale marendia makendia indo iria njega. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana ariu na ithe witu wega. Haya na ni kuri andu monaga mundu agiuka kugura kindu uria subua miariro-ini ukaigua karwimbo gatamba subua mutumia na kibeti na hindi arugamia ngari ya 3,000 hau milioni 3 hau no githi kugurira atumia nyeni makamberia rwimbo subua urendia nyeni subua aretua ni kindu aretha tondu we thumbura kurio. Bwana asifiwe sana. Kaigua make uyu mutumia kigiwa guraga indo na ngoro njuru na ni kuri ungi utengagirirwo atwaragirwo indo ngari-ini tani ngoragwo hau ha gutengererwo kurehe hau rega kwihurira ndebe toni na nyanya ni nguraga ni nyingiraga thoko ngagura nyanya ngagura nyeni toni ndiraria tuirio twakuria ariu na ritho itu ni nie ndiguragira ngarehera mutumia uyu wakwa na ni undu nyendete kuingira thoko uguo muigai uria bishop nyanya urendia atia ni 10 nake ndongagirira okay tikira cia ngiri ici ndimaura ici ni guthi gukenia my wife ni njega o ti cia greenhouse njikirira na ni ira kuria nguraga indo ha Kiambu mareha ginya ngari-ini na ni kuri ungi unurugamagia ngari yake nene magetua me busy gukeranga matunda na nyeni nikimutare utigana ake uria ni kigio ndukanende kurumwo ni muthini ndukanende kurumwo wendia-ini na uguri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku andu manekora mehatikaini mategutaukwo niki kiratuma thina ucio wonekane. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Ndukareke andu makuona magakumenagiriria na makahiuria mutwe no gatigaga kwiongerera nyanya ciene ati ni gucanuka ekira 3 nawe ukarora ugekira atumia mwathani rogoco ndindona mundu rumiragia nyanya ti aingi no taru Theophilus gutire wiyaga nyanya arume aria mekuo ni arumeki ni athuri Jamini niguo njiragwo ni Pastor Lucy wa Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika wega na no tuguthi na mbere tugithomaga kiugo kia Ngai nigetha tuhige mwendi gutarwo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimo kiuru. Bwana asifiwe sana. Uguo tugitugana nawe thoko ngigura nyeni ndugatithie ugegete tuthia handu hangeduma toni nimite nyeni ni turimite lettuce twina maibatha ni twarimaga ngatwara marigiti ngatunyu kwi ndatunyiru ciringi 40 ngiinuka ndakarita muno na muthuri wa ndunyire wa kuma Kabete no ndioi uhoro wa marigiti ni gucanura naguo ndakinyirie nyeni uguo kinjira warehe ici na ndirone baba njurie mundu witagwo atiriri cousin yake wakawa marigiti witagwo Ng'ania ai ni vingi andu ni mahenagi
haya tondu baba wanyu ni uriku ngima baba itetagwo Edward Nding'uri wa Musai haya Nding'uri na njira atiriri ngiheana uhoro wothe ati ucio ukoragwo guku wendagia lettuce ri ni kazini ni akiri wa tata Nding'uri Nding'uri wa tata ahana atia Nding'uri ndari na uru riu ngiambiri kuheana uhoro wa mucii na ti ni ndihingicire no my father ni athekire muno aigua rugano ruo uria rwathire na uria ndathire akijira mundu ndathiaga riu ni kuhigania tuhiganagia tondu ni andarite akaja wakinya kiri marigiti urie mundu fulani wa haria lettuce ni my cousin ni andi akinyete kwa lettuce ndoragiria kwa nyanya uguo ni kwaga kurumira instruction Mbirucia gikiki atunyenia kijana ini jeterera haha ai ni mwana wa Nding'uri ndingimwika uru ono muthi uyu korwo nduraga hau ri ndingire ndaciona leti thige cia magana mere ma 40 na ndadeheire ona 10 bwana asifiwe sana na tigiti ndiari muthuri wari hau niwe wamenyire ni ndatunywo na ndahenio akijira mwanake kwani niko ni githunguri riu guthi kwira baba wanyu ati tondu ni ciuri ni egoko cio ni kazini ya baba ndangidunya wa ugutunywo nginya ni brother ingiturago bwana asifiwe sana akihe ciringi 50 akijira inuka uthii wira baba wanyu nyeni ni utunyirwo tondu we no marigiti ni aramenya bwana asifiwe sana ni wagikuni kazi ni ya baba ni wagikuni haha wagigo abate uguo riu ndathite kumutangatha kuu marigiti ndiciritie andu othe ni ahonoku tani mwathani arogocwo akindego Ngai amurathime na mwike wega na mutikaiye lettuce ciene uguo horo wa thoko ni ngurite naguo tondu baba itu ni akirimaga tunyeni na ni ndathia kumwenderia na ndanyuaga cai na indathi icio ni ndetikiritio no icio ndatunyirwo marigiti ni hindi cinduraga kona no urimu bwana asifiwe sana no mundu agithia akiohigaga kana niwe gwitwo Robert Mathenge tondu na kazi ni baba etagwo Mathenge mwathani arogocwo Robert etagwo Cyrus Mathenge na ndamuona tondu baba ni arekire tumenyane ni ndonire tiwe wandunyire aiguire ruo muno bwana asifiwe sana Cyrus Mathenge wi hari uri Ngai akurathime na ni ndakuhaire ni kundunya lettuce ndi munyinyi kiu ni kirumi ona kuhitithia mugeni njira kiu ni kirumi maandiko ni maregete God bless you tuonane hwaini.